rũrũ rwa kũgwatia mũcuma kĩama-inĩ gĩa KANU kĩrauga nĩ rwa kũriũkia kĩama gĩkĩ nĩguo gĩcokie igweta rĩrĩa kĩrĩ narĩo tene. Meharĩrĩria ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 kĩama-inĩ gĩa KANU mambĩrĩirie na kwandĩkithia amemba matũũra-inĩ tondũ kũringana nao federa ya kĩama gĩkĩ ĩkarirũkia iturwa-inĩ ciothe. Kwa sababu Uhuru Kenyatta anaondoka, tutaachwa na Gideon Moi, na kule mashinani tutakuwa na MCAs, alafu tutakuwa na MPs, tutakuwa na women rep, senator, hata governor. Hakuna kiti ambacho hatutasimamisha mtu. Rita rĩrĩ makĩranĩra atĩ andũ ethĩ nĩo megũtereba kĩama gĩkĩ na wĩra wa amemba arĩa matũire kĩama-inĩ gĩkĩ ũgũkorwo arĩ kũheana mwerekera tu. Lakini wakati huu tunasema wazee, sisi wazee hawatasimama. Tunataka wajuthi wasimame, ndio sasa sisi ni kura tutawapelekea. Youth wataleta kura zao kwa majuth na wazee wapeleke kura za majuth kwa majuth wakiwa wanasimama na chama cha KANU. Alafu KANU sisi wale wazee wakitoka pale, majuthi wakitake over, hiyo generation itaendelea kabisa na itakuwa na nguvu. Kwa ihinda rĩrĩ kĩama gĩa KANU kiugĩte kĩranyita mbaru wĩra ũrĩa President Uhuru Kenyatta araruta nĩguo wona arĩkĩtie na rĩake moerere harĩa agatigĩrĩra. Tunaleta nguvu yote yenye tuko nayo, ujuzi wenye tuko nao kwa hii chama ndivyo ikuwe chama ya nguvu, chama ya maana na chama ya kushinda zile zingine zote. We are going to have a youth congress for Mount Kenya. Youth Congress, sisi kama viongozi, sisi hapana taka leadership positions. We want to recruit the youth so the youth can now pick the other candidates for the various positions in the KANU. Amemba a kĩama gĩkĩ makoretwo magĩthiũrũrũka kaunti-inĩ itiganĩte gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri ihenya-inĩ rĩa gũcokia ngumo yakĩo bũrũri-inĩ wothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.